ndakwirire wokira kana wakinya ha ndariganirwo ni ninge tikiroko ni hwaini wakinya kuma kiroko wokira ugakinya ati no urahuhia wathie kuria wathie wakinya haha na mathaa maku no marathie na nduri na uru na nduri na ndugikuhurukite kana ndukiri ugwatini ugacokagiria Ngai ngatho ni amu ni akwendete ona muno makiria ni ikerekari ariri na ugima tafarira rire tukora tukiririo maundu maingi bagwiraga atiriri amarigitari maria wonaga makinyete haha makoragwo mahetwo uhoti ni Ngai wa gukuhotithia we kuhona magakorwo mahetwo tungata wao ati tungata wao gekirwo hinya ni Ngai kuhitukira Jesu nigetha makuhutia kana makuhe dawa ciaku ugakorwo ugika kindu gitagwo kuhona no muthe gutigirira ati maundu maku maria wina mo macio ma gas ugakorwo wina maundu maria makoragwo magiguthumbura muno ma gas ati ni makorwo magithira ni makorwo magigutiga na ni wakorwo kiria irio wega ni wakorwo ukinyua indo iria ciothe cikoragwo cigiguthumbura ugagikora kuri andu ingi mathiaga kundu gutire kindu makenagirira andu riria mareterera andu marie we ararigwo ekuria coke ati ni mathina magukorwo ati maumanaga na nda yake na umuthi nikio twina ndagitari for a long time etagwo ndagitari Daniel Githenji long time ndagitari yes gwiriga ndikairetu kanini wandakorire yes still young nende mukuru kuhana atia gutina uru yeah Nunguona gothiaga ceceni ici ndungu cia githungu ngari batire haiya kagithenjio githungu mundu wakwa nduri wanjira ni uwi githungu ulisoma kwa hivyo of course good to see you ndagitari mwatukiria ki kuria ndatinda kuma na thayo na twatinda wega na thayo na koguo undu wa mbere njambe ngeithie mami yes mami ndakugeithia o hari ori etagwo nyina wa Masi chojo ndakugeithia ndageithia ari othe twatinda nao geithika haria muri niguo thank you so much mami wa Masi ha akoragwo kundu gwitagwo Tumaini Nyandarua ekorwo Nyandarua county wow na Nyandarua mwena uria wa igo twitaga girigiri karau nona twetene twamitaga apagio ngikuruka nyimite muciri ndirona handu handikitwo atiriri Gilgil na ithu tugwitaga apagio ni ukuhituka haria hajeshi ni ukuhituka riu we kundu gwitwo karau undu gwikuruka gwikuruka koguo kuhituka girigiri wikuruke na karau right so koguo umite na muciri gwikuruka niguo umite girigiri ni kwambata koguo ni apagilgil ni ndagicokia ngatho na ithe mutumia ucio tu wafata ageithio no uramatungatira no ndiramatungatira na ni ngoretwo ngeruta wira munene muno right especially hinde ya githurano na hinde ya covid good turathi na mbere na kunyitanira ndagitari Daniel Githenji na ngakuririkania tugukorwo tukiarĩrĩria maundu maingi megie acid na gacokia ngatho ni gukorwo tukinyitanira na producer aito J Mushai na niturakiona mweno uria wa studio gukire na nginya director witu tugithii na mbere ngakuririkania tukoragwo thiini wa Facebook live ugukorwo kinyitanira na ithuĩ Kameme TV Kenya ndagitari turarĩrĩria uhoro wa andu uhoro wa ulcers kana ironda cia nda yes ulcers kana ironda cia nda yes ulcers na ironda cia nda ni hari utiganu ironda cia nda ni gikuyu ulcers ni githungu ni ironda koguo turarĩrĩria uhoro wa ironda cia nda ironda ici ri nicio turenda kumenya cirehagwo ni ndu na cicungagiriria mathina mahana atia ulcers ni ironda cia nda right iria cikoragwo thiine wa tube muscle tube muscle ni kuga kumagia kanwa right nginya haria irio citiganaga na mwiri kana kuma iyo niyo twitaga tube muscle riu ni kuri na ironda iria twitaga mouth ulcers turonda twa kanwa na ni kuri ingi cikurukaga haha kianda na cio tuciitaga esophageal iria ikoragwo thiine wa esophagus right esophagus ni mumero haha uguo kianda na hena ulcers ingituga gastric haha thi na twina iria cianda twitaga duodenum right
ciothe no ironda twina ironda cia kanua twina ironda cia haha twina ironda cia nda cia nda nĩ maita matatu right riu tucietaga peptic ulcers tweheretie cia kanua riu tondu ni esophageal duodenum na gastric duodenum ni cia nda gastric ni cia haiga iguru esophageal ni cia ha mumero-ini ni hotetaga esophagus haha uguo turonda turia tukoragwo hau uguo esophagus ciothe ni tucintanagia tukacietana ritwa rimwe peptic ulcers cicungagiririo niki cirehagwo ni bacteria itagwo H pylori Hectobacter niyo bacteria ikosaga ulcers na ni kuri indo ingi ingi cause ulcers ta gukorwo kinyua painkillers wa kahinda kanene kana non steroids still no ukorwo hihi ugikorwo icio ni itungagiriria muno na overdose kwa dawa kunyua muno painkillers na gwikatia na non steroids nindo icio riu ni ta brufen ni ta nyamu ta aspirin indo cia muthemba ucio koguo ungihe mwana tondu tuheagwo icio muno ria twathi thibitari hihi mwana no arware ironda icio no uthukie mwana tondu tukoraga atiriri mara maria ma mwana ti momiriru kuhuthira indo ingi especially gwa kahinda kanene arafu he hindi mwana ariraga tu atari murwaru na riu ndabatie kuokererwo gatawa tondu ni arira mwana ringi taru gikorwo mwana ndakinyitie miri 6 ri ni ukoraga ndabatie gukorwo akiria na akuhiriria mweri wa 6 ri mwana ucio ni akoragwo akirira muno kwa kuri andu mamuheaga ki ringi irio angi mageciria kumuhe ki dawa ucio ni guthukia mara ma mwana tondu hindira mwana aronga miri 6 iteithagia mwana ku develop kwa brain koguo no akorwo akihuta no akorwo brain yake ni ra develop wega koguo ni gutugaga ati ulcers no ikoso ni indo nyinge muno na especially dawa ni tuonaga hihi mundu angenyua overdose kana gukorwo kinyua dawa nduru no ithie cine thina wa njira iria yake mara maria matuika wikiri koguo ni kuga ati ute uria ukoragwo haria ri ni wa kundera kana wanyiha koguo ni ciacungiriria mundu uria uma na auma sawa no tondu wa kunyua dawa iria ri kana kunyua kindu kiria nyua ri kana hihi mundu ucio ni aragucia gathigara ni aranyua hihi njohi ni nduru kana ni aranyua excess njohi no ikorwe gicina ki koguo ndagitari andu aya makoragwo makiuga ni aria kindu ni ahia ni aria ni ahio ni acinyo ni njohi ni anyua murangati ni anyua munga tiete nicio cirehaga cikoraga ironda already cigoka igacina riu ukaigua tari cio ciambiriria hindi ria gukorwo mundu ni araigua ndanyua kahua kana cai wina macani ndaigua ngihia cai wina macani nduri na thina we niwe wina thina na mwiri waku tondu mwiri waku ni weak koguo ri taru ni tuge ugigakora ti cai urakurwaria we murwaru already ni gutriga wa triga tondu wina thina koguo arabatara kindu kina kindu kira stimulate hanini thina ucio ukorwo kiumira let me ask you ulcers ri na ironda cia nda no cio irehaga kindu gitagwo kirunguriro kirunguriro giki ri ni koraga mundu na heartburn yes kurungurira kuria ri kumanaga kwina thina wa nda na thina wa nda uronekana na njira ino imwe hindi ria urire irio ri he nyamu tuga mucus kana bile acid iria itithagia guthia irio yaikoroka thina wa nda ni nyini koguo kiria waria ri yako ni kraruta gasi nyingi igacina ikageria kwambata so kuga yageria kwambata na rugongo ri ni ura gugika no nginya hie niguo riu nikio koraga andu magithie maina wana na mundu nginya agithie chemist ni kugura tawa aina mirire ni ruo na ruo ruri ari rura ni heartburn ona no ukorwo ndari na murimu ungi no ukorwo no disorder ya ti njega koguo icio itirathika wega
koguo ringi cina protein nyingi ona ndari na thina munene koguo giatuma hihi gas rekata yambie kwambata exactly tugithie ndagitari ni enda tumenya atiriri thiini wa uhoro uyu wa turonda ri tondu riu mundu ndakimenyaga ena turonda ri ni ndariri ri tondu watwira kwina ironda inya ya kiahaha na duodena tiguo duodena no da duodena riu ri no nyende kumenya atiriri ni ndariri ta iriku itumaga mundu one amenye ena ironda tondu tikihandu urakiona number 1 hindira mundu ena kironda taru akone kio kia duodena muri kinda thiini kironda giki ri one thing no age kumenya wina kironda andu aingi mathiaga kahinda kena kairo right tondu ena ulcers na ciatuika digested koguo thakame ni ara bleed ni kironda igatuika digested right koguo gakora atiriri ni arathie thakame yake ni irathie kinyihaga ona no akore wa anemia koguo agathie kahinda kairo kana kena thakame muno kairo kena thakame ni hihi ni atarora njira ya kioro okay koguo gakora atiriri mundu ucio ri ni onaga thakame no gaka kairo ri ni kuga ni yatuika metabolized ya thiyo riu na irio gitwikite kironda nginya riu ya thiyo na irio thakame ria ya breed ri ni thakame raiteka tu kironda-ini ida thiini koguo irathianirio na ki na irio koguo ndungimenya hiki riu ni ukora mundu ucio ri akwanjia kuigua thiurura tondu thakame ni yanjia kunyiha mwiri ni yanjia kunyiha mwiri no kuri hindi ya kuigua taraigua nda ni ramutura lower abdomen riu ni ukuigua ningi apa ni yanjia gwikatia gutura so both no ikoro gikatia igitura another sign ni gukorwa atiri nda yaku ri ituraga ikirurumaga ukaigua nda yaku ni raruruma hindi ndakoraga ngitaririo horo wa mundu wina ulcers ri he nginya kuthie kahinda gwake no thina right so kugo gukorwo ngithie kahinda gwake no thina ndarahota guthie ena constipation kana uramanisha kuremwo ni guthie kahinda atia constipation yeah mundu wa kawaida anafaa kwenda choo mara ngapi mundu afati guthie kahinda o muthenya maita ufati gukorwo ngithie kahinda rita rimwe hari muthenya wi mundu mugima right utari na mathina hindi ndu ri murwaru ona hanini koguo ufati gukorwo ngithie o muthenya rucini wokira jeshi no ikaraga 1 week kana 3 days gukorwo kiumirwo ni kahinda ni thina so kunywa manji turathi na mbere na kunyitanira na ndagitari Daniel Githinji agithii na mbere na gutwira uhoro wigie ironda cienda na ni wakeigua kindu atwira ati kironda kia mbere gikoragwo ki haha kanwa kironda gia kere ki mumero kironda gia gatatu ki hapa na kinonda iyo ingine ya nne iko kwa duodenum kou ni kuga ni nda na twakeigua atiriri ironda icio ni irehagwo ni maundu maingi na muno ni ati we uturaga withondekaga na ga pain killer ukagira ka aspirin ado jeshi ya teninete unajua kuna watu wanakunywa panado extra nyinyi na waona sana ni undu wa ati you are nursing things ugakorwo ukirehera thina ugeciria ati ni wahoreria hihi ruo uma na ruo kana ni wahoreria mathina maria wina mo no wereherera thina munene wa gukorwo wina thina wa ulcers na ulcers ni mithemba mingi tuko sawa sawa daktari utakunywa maji ingine niko sawa oguthia na mbere na gututariria kuri andu bakora kuri mundu ikaraga thiku 4 atari athie kahinda na nginya thiku 7 hindi ria wona ni ndurathie kahinda nomo menya wina thina tiga gweterera hihi thina ucio wanjie kurehe mathina mangi still ni kuri hindi yo kahinda karakumira ri nige gutarura njira ya kioro koguo he tunyamu tukwanjia kuimba na haria njira ya kahinda hindi ria guikara uguo igwe nda yaku imbite uguo ikirite uguo imbite uguo kaigua you're not comfortable hindi yo ni kuga ati metabolism yaku ndirathia irio wega taru ugiikara handu ukanjige waikara handu kaigua ndani aruma ni wega guthie kuona ndagitari undu ungi hindi ria waria irio ciaku muthenya hindi yo irathika ufatie kuruta gas wega kaundu kahuthu tugaga Joseph
something Joseph nona so koguo ri ungikorora ungikorora njia kuruta gas blogwa every time ukaigwa hena sound cira nona kanwa-ini no na haria CO2 yumaga ri iraruta weturuta gas ri kana ugitua guthuria ri niwe gakwaria ugithiururukire niu he muthuririe maita meri ni hari muthuririe maita meri koguo mundu no uthime urwaru wa mundu kurigana uria athuria of course hindi irio ciaku ciathika kuthuria no ni atia Joseph something like that na ku waje akora mundu ni rathuria that ni gas iria ri ndikuga irio ciake itirathika wega right so fatigue gukorwo tondu hena a lot of gas ona ifatigue gukorwo something very smooth Joseph unaona so naguo ugikorwo ni rathuria tabogwa uguo ni kuga hena gas reka atia that ucio ni undu umwe ufatigue gukorwo eka atia muthika unjukire rada taikone ukamenya wina thina yes then kuri na vomit utahika no, that is serious kuri andu matahika nginya thakame those are symptoms ugakorwo rucini wokira ndurenda kuigua kuria kindu tondu irio urariteira cikomete nda koguo rucini wokira uraigua uri o muhunu na urariteira so ningi ugikorwo kurite breakfast rucini nduraigua rajini yakinya nduraigua kuria still there is a problem tondu irio kurite ri ititwikite digested koguo mwire waku ndungikira kindu kingi koina slow digestion koguo irio ciaku nira itira metabolize wega koguo ndugetere thina ucio ukorwo wi thina munene ufati gukorwo ukiona ndagitari then no gukorwo murwaru uria ri hihi nda yake iraiba akaria raji aikara ithaa rimwe na raigua kuria ringi still is a problem right too much of eating exactly kuria ngi nao madairiaga ugakorwo rathie kahinda gatari kudairia kuria gweka atia kuharwo exactly so koguo kudairia kuria ni thina wa mwiri wa mundu koguo macio ni symptom imwe itumaga tumenye ati mundu ucio ena thina no ukorwo tari na ulcers no ukorwo wina gastric no ukorwo wina thina wa metabolized no ukorwo wina thina ungi thina wa mwiri so tuonaga mathina maya ma symptom ici cionanagia wina thina no tikuga atiriri wi murwaru no ukorwo wi stage 1 ya kuingira murimu fulani koguo symptom ici ciambe irorwo cira to direct ki hindira mundu iguaga pressure yake ni ambata iguru ri kana cukari wake no ambata iguru ri nda ikoragwo fast ina thina koguo ono ngithima mundu muragia ni ukurite agakwira ihi ni ngurite agakwira ndirarire ira ri ndiranjia ku ndaira igwe tari njaga wakora pressure yake ni ambatire koguo mathina mari okoraga andu menamo 90% maumaganda haya tugithii na mbere na kunyitanira na ndagitari ngakiona wi hau na no urathii na mbere na ukorwo ukithoma maundu maingi megie ulcers waigua ndagitari auga kuruta riera gweretwo natia na githungu ndaigua kiuga atia kwina Joseph na Bogo inywe ndondore muhuraga ati Joseph wokorwo we mugima mwire waku ni mwega ndagitari auga wagire guthuria Joseph not Bogo nigetha ukamenya wina thina no twakigua no turathoma ironda cia kanwa ironda cia haha mumero-ini ironda cia haha gatagate na ironda cia nda na ni twakorwo tukimenya atiriri kihonia giacio we ukoragwo na mathina ati nduriaga kindu waria kindu no kuimba nda ona utarite no kuimba nda anga waria matharu ndungiria thukuma ndungiria ki maundu ta mauri no makorwo magithira na magithira kaimana unfortunately ndagitari atwiraga muno andu mathiaga riria thina uingihire ugakorwo andu aria mokaga gwaku mokaga ni kuri chronic gukorwo wi urwarite muno andu aria ingi mokaga ri okaga tondu wira uria ararutaga kana undu uria arekaga ni warema murimu no wakinya stage ya riu ni kwagia na murimu riu ti symptom tondu kuri andu mariago ni kamutwe rucini makanywa to pain killer koguo manywa to pain killer ri uhoro ucio gagate ugathira koguo hindi ria okira rucini akora ibite
maitho kana ivete mwiri riu niguo moka thibitari kona mundu ucio ri okona ni serious riu akajia gukwira 2019 ndajiririe agakuhe ka story riu ka story kau kajiria 2019 nenyuaga tutawa fulani ona kwira atiri nenyuaga Kameme koguo ni meragia kamwe ki ona gakoragwo geke so koguo akwira ni anyuaga ndawa ri wakimenya ati ino ni ajiririe na history ya miaka mingi so mbona kuga atiri andu ingi mokaga hindira murimo wanene utwikire munene fiyo yes ugakora mundu ngakora atiri ndagitari ndaturwo ni haha na no harandura ugakora ni ini riake ri anyure ndawa nginya ini riake rikihia turathi na mbere na kunyitana na ndagitari ndirenda gukwira twi live Facebook ngicokie ngatho kuri andu aria othe maratwirorera ngona mundu witagwo Martin Karogo wa Kagwathi hi mundu gwitwo Akisha Joseph wetheka muno Akisha we andu bethuragia du Almut Shikami watching Virginia Jerry Kasarani Hunters were represented thank you darling Jesh Jedimwagi same here dear mundu gwitwo Nyabura Kimani nidirona mukirorera Sky T Karish Miriam Muthama ndio ni kiara muitira ngakicokie ngatho ni undu waku ukorwo ukinyitania na nie ndirenda ukorwo ugika kindu na ihenya haha uria mathina maku manda mari ukoragwo namo na nigetha tukorwo tukirwo ati mathina chronic manda ri marehaga thina uriku ungiumbiriria guikara na thina ucio ri uteguthondekwo ukirigitaga ri ungirehera mathina ta mariku na ni wakeigua ni bacteria iria ciukaga igakorwo igiguthumbura muno na muno ni kunyua nginya dawa ukanyua excess ya painkillers igakorwo ikihurura mwiri waku kana ikihurura mucus iria njega igatiga ironda icio cicokaga gucinwo ni irio iria uraria tugakeigua thina ndukoragwo wakirio riaga thina ti greens icio riaga kana thukuma icio riaga thina ti cai kana macani thina ni ati thiini wa nda yaku kwina thina wambiriirie na riu urakorwo ugitrigwo ni icio uraria koguo ri no nginya uthondekwo na ndagitari haha atanainuka ni eguguthondeka nigetha uriage indo ciothe ugakenerera ta andu aria angi ndiuka tukwamba guthie breaki tucoke tugicokererie ngakwira Akisha we ngakwira urie ciuria giaku haha thiini wa Facebook Kameme TV Kenya ukorwo ukiuria kiuria giaku kienda kiria giothe guthumburaga ndagitari uyu ni athondekete andu aingi muno ndacia koguo wina kiuria uria na nigetha nguririe tugicokererie twathie breaki usiende nimeona mko wengi mmekuja Jogu Neema Jenny Nyarwai Jennifer Jerry Jenny Waga na Tab Kim Jedi Mwagi Akisha Joseph Philip Wago gukorona turoda twa mumero dawa niriku ndugathie haria nturacokererie twina ndagitari Daniel Getheji na nigetha akorwo agikurigita uriage indo ciothe sherehe tutapiga na tutakula kila kitu in the mighty name of Jesus ni turacokererie Mataro ma wonjoria ukireherwo ni Farmhold Ventures Limited thogora ni kire urarihira kindu no kindu gia bata ni value ya kindu kiu wagura onjorithia na migunda ukenere mbeca ciaku thukumite na kio kundu ni guku kuraithita Farmhold Ventures Limited nditumureheire Sagana Fortune Gardens area kilomita 1 kuma barabara njero ya Keno Marua Highway broti cia 50 by 100 turakwenderia na 450 na oho no rihe kahora na meri tandatu no tuhorere thimu neo 0707 666 555 Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Penta Mabati athondeki na endia mabati ma kiriu riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamiti wenda kwigurira mabati tucerera wabici-ini citu kurigania na Shell petrol station otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda watu ni kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15 marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu ũrĩhaga deposit ya 50% balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja
nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega wa Optiven uri only 400 meters kuma Ramine. Ngundo ino ya One Star Project ni weyetereire thogora ni 399,000 na urihe na thiko mugwanja na nigi no urihe 450,000 wakahinda ka mwaka umwe. Wigurire broti yaku umuthi twaririe kuhitukira 0790 300 300. Wadau no ndamwirite mutiguaga wega mwina gathina kanda tondu ndirona o mundu wothe ethukia aguthaga ndore ya ndu na twakeigua iyo ti njega. Wagire gukorwo ukihura ndore ya Joseph ni tondu ni gasi irauma no ndu ukona shida wewe, ukona shida unafaa kuona daktari. Kutunyambia hapa ndu we mundu gwitwo Jerry Gich ni aratwirorera torie ndagitari atirire mimi nimekuwa nikiumwa na tumbo nigukorwo ngioria ciuria. Jeff Kana ni aratwirorera wakia mara comedian akondani kabisa. Rehab Masharia mundu gwitwo Tap Kim ukondani kadaya mwenyewe. Mundu gwitwo SC Boro Rogers Virginia Jerry wasewa du ninawaona sana. Daktari tunaendelea tukukinyetie hapa kiria cio kuritie kiuria horo wa ari nanda twambiririe ciuria kana twambe turikiririe topic ino maundu megie twauga symptoms ni twauga thina ni twauga symptoms twauga ni gukorwo ugithi kiumirwo ni kioro ni kahinda ukivomit diarrhea bloating still heartburn yes na headache na ona mutwe no ukorwo ni thina wanda no muthina wanda mostly mathina manda undu wa ba kuigwa kamutwe kara kuria in the morning gacoka gathira ya kamutwe gakuria gacoka gakadisappear iyo ni symptom na hena symptom imwe nene muno ungithie uri irio cia iruga out of adorea the mwaria uigwe we ni na thina irio ci tiuma na thina ni mwiro waku iyo ni symptom ungikorwo ni uri irio cia public cigaguthumbura kana wakora mundu akiuga ndiriaga kindu fulani na andu aria giothe ni marakiria right so kugo mundu ucio ni kugena thina niguo urigitani wa ironda icio ri utekagi how long na ni hihi ni kuringanaga na murwaru oka akinyete stage iriku na hihi urigitani ucio utekagi for a person to recover oya kahinda kaigana ati ku recover kwa njagiriria 1 day nginya 30 days right tondu hihi mundu na ulcers kindu kia mbere ulcers ya caused ni bacteria etagwo H pylori yes riu ningi ni ironda koguo twi stage igiri koguo stage ya mbere ni bacteria ria right na stage ya keri ni ulcers kironda kiria giaciarirwo ni bacteria ria koguo ukwamba uthondeke mundu ria bacteria ria na hindi uranyua dawa cia bacteria akorwa kinyua dawa cia gucokia mucus iria tareke guria ndire gutinia nigetha uthie na mbere ndagitari ulcers ri niyo erehaga H pylori irehaga ulcers yes right yes Hactobac yes riu gakorwa tondu ni kuri H pylori ni o mundu ni ari H pylori bacteria ya H pylori no ingituika too much yes
gituika active yukage karehe ulcers. Yeah. Right. Ndanyita. Endelea. So it can reduce the normal bacteria. Yes. Area near bile acid. Ya metabolize irio. Ya reduce that bile acid. Ugakorwo wari irio ciaku ri itirathika wega. Irio icio iga create gas, cigacina mara. Cio cienyewe. Koguo hakagia na kironda. Still hari na bacteria na hari na ki na kironda. Koguo most hindira ukoraga ri mundu ni athi kuoya gatawa nduka-inĩ rĩ athiaga kuoya gatawa ka kumuteithia kuhoreria acidity iyo hindi iyo akanywa capsules kamwe anywa ndagika iyo anywa ikahorera no bacteria iria dina treatwo koguo ari turaga anyuaga kwa ihinda undu ungi wa keri mwena uyu ungi urikoraga atiriri anywa gatawa gaka ri mucus ira ndwende nongerereka koguo akorwo ena thina riu hindi ria tura treat patient wa muthemba uria ri umweheaga dawa ya go treat na ya bacteria. Okay. So akanyuaniria the same time. Right. The ulcers ire ga clear. Koguo ndengi manyuite dawa tu ya ulcers na matinyuite ya mucus ire ri. Oh yeah. Maita maingi matihonaga. Oh my god. Riu ku mundu atoraga nyuaga akona ta ulcers ta cancer. Oh yeah. But ulcers is a simple disease. Na ni honagwo no fatie go treat na njira ya huthu muno na mundu akora kihona. Ni gukorwo na dawa different kana ciothe cikorwo ihanaine kana ni kuringana na ulcer iria mundu enayo tondu watwira there are different types of ironda maita mana kuma kanua nginya hahanda. Dawa no imwe kana they are different. They are different tondu kuri mundu uyu wariri mundu wina ironda ici ni nene muno na ci thiini wa gastric. Right. Koguo ironda iria ri ni ihanaga ta iranyitana na ironda iria ni cikoragwo ikiruta ni tondu ni kironda ri kinungagira munungo wako umaga na iguru. Oh yeah. Ni koguo mundu ucio no nginya anyue dawa iria kugera hau thiini wa mara wanaigua mundu akinunga kanua. Oi ni korwo rimwe na ironda. Ikorwo ci ironda. Oh yeah. Na ironda ici tikorwo ci hanene. Oh yeah. Koguo mundu ucio ona korwo no atinio nda ekirwo irio itingi muthumbura. Aya. Tondu ulcers ciake ci haha. Oh. Mara-ini yo haha ogwo iguru. Esophageal. Muruke ucio kucokaga na kanua. Ucokaga na kanua. Koguo thina wake ndukoragwo nda. Thina wake ndukoragwo nda. Thina we kuma haha. We kuma haha. Koguo irio cingikirwo haha angeigua sawa. Angeigua sawa. Right. Koguo ri mundu uyu ni kuga ati dawa iria gukorwo akinywa no nginya ihitukire haha akorwo ni tablet ikorwo ikirutira wira haha. Akorwo ni capsules ihingukire haha. Koguo nigethe muteithie. Niguo. Akorwo ni hihi nake nekio tuonire mundu uyu symptoms ciake icoka na rugongo. Niguo. Kuringana na haria hakuiriirie ki exit. Niguo. Na kuo ici cia mundu wa guthika hinda kairuri ni thakame ya atuika ki. Riu irehaga symptoms na kianda. Haya, constipation, kuharwo. Kumirwo ni kioro kuharwo na kuibada neda ni kironda kianda. Gutahika kununga kanua. Yes. Ni kuma haha kwa bata kuhia ni gas irio gucokaga na tondu mucus iria ri hindi atwakora mundu anyua dawa any medicine ya murimo fulani ithie ga create ute kana tidikari mucus iria ya create ikahinga koguo gas ira ndingiambata koguo ri wakora ndingiambata ri koguo mundu ucio ndagikorwo na thina. Nigetha tumenye thiini wa mathina matiganite tondu no uri twira kuria tugukuona nigetha tungihota gutu explainira urigiti wothe ri reke turie iciuria igiri kana ithatu nigetha uteithie andu utanamera kuria megukuona ni kuri ucio tugukuritie horo wa mundu ari na ndetagwo tab Kim agakicoka kiuga the trimester ni ari na constipation na muno ni aharagwo ni thina wari uriku no abotigene ucio kuri mundu rori atiri Rahab Macharia kuja gas na kunyamba du shida ni gani na dawa ni gani. Jeff kana ngoria ciuria ithatu nigetha wambe ucokie. Hi ni Jeff, nakula nasikia tumbo imejaa na siendi choo vizuri. Answer those 3 questions as we go to the rest. Ucio raigua da ihurite ri ni wega okione ndagitari tondu already na symptoms nake mundu e murito ni okora na symptoms ta gukorwo ni uromerwo ni kahinda maundu ma muthemba ucio tugaga mundu athie clinic afuate ciothe tondu aingi matifuataga ugakora kwina symptom mundu angeigwa e murito not severe
na tuti symptoms cia mundu muritu cikoragwo ci just a mild kaundu kanini ekuigwa coke gatia igathira kadisapie koguo symptoms cia mundu muritu ri afatie he dawa mundu afatie kunywa hindi muritu thibitari cia thirikari he dawa ito ifas maheanaga cia public kwi dawa ria kugura unywe hindi wi muritu ikugiriria mathina ma pregnancy niguo yeah. Haya, mundu uyu aroria atiriri, Elizabeth Jega, my condition is not good. Kutoa hewa mbaya kwa mdomo but inatoka kwa tumbo. No umucokerere uria wauga. Yeah. Mundu wothe wina thina wa mouth ulcers kana turonda twa kanwa kana esophageal ulcers cia haiguru kana gastric no akorwo akinunga kanwa na no akorwo agitahika thakame. Right. Na wina ulcers kana wina gastric no akorwo akinunga kanwa. Koguo ucio afatie guthie guka thibitari o rimwe niguo athimo amenyeke atiriri ena ulcers iriko kana ni gastric niguo itanathukia intestine makiria. Oh Lord. Yeah. Margaret Wambui aroria atiriri, doctor, anawashwa na mdomo na throat, nasikianga kama na nyongwa. Kuna kitu hapo, niko na heartburn na anasikia kama ananyangwa na kitu. Ako na heartburn na alipimwa akaambiwa ako na ameba, anaweza kuwa na shida gani hiyo? Hiyo ni swali moja. Gona mundu wito Kungu Joel aroria atiriri, ni ndiagwo ni nda o kiria ndaria ngahingiriria gasi na ni ndirathire thibitari na ndirathimirwo H pylori makiona weak positive bacteria no ndirahingiriria gasi ni ndiranyuire dawa kiti igiri na bado hayuko sawa. Kungu Joel. Aha, kuri na andu makoretwo makinywa tutaririe horo wa makiti mau kwanza. Kuri mundu unyite kiti ya mbere ya kene ya gatatu na ndahonete. Right. H pylori kit. Jugire kwina mundu ina H pylori ni already ni ciarite ikarehe kindu kiretwo ulcers kana igatagati wa kurehe ulcers na H pylori. Koguo gakora mundu uri ari ndangitreatwo H pylori peke yake. Ni kubatara kuheo dawa cia gucokia mucus iria. Right. Koguo mundu ucio ri anywa kit is not enough. Koguo anyuite single treatment kana kuga anyuite dawa nuthu. Koguo afati gukorwa akinywa dawa cia gukatia gutreatwo kindu kiretwo mucus ikoro hiyo. Right. Hi doctor, eta Joseph Derito. Hi doctor, my daughter was diagnosed with mild gastritis. She has been in and out of school and she's in Form 4. Please, I need help. Aminyere, what could be the problem? Ni turaga history ya mwana, especially ciana. Agikoro hihi mara make matia kurite wega. Oh yeah. Iyo ni thina omwe turaga tukona ndafatie kuria indo icio nyumu na akorwo ni kuria indo ta githeri ri akaria raji na ndakaria kingi sapa akaga kuria kindu ta githeri kana indo ta nyama. Then tondu tukoraga he andu maita matatu mokaga niyo ni challenge tukoretwo tukiona mwana uria heirwo irio atakinyitie mĩeri 6 uyu ni muhunjia nake ni arafastite thiko 30 aracoka fast aranjiria kuria gakima ndananjirie na gacoro mara mari ari ukoraga mundu ucio nginya ni araganda no ni metabolism ina ki ina thina. Right. So ukoraga ukona atiriri mundu uyu ri kana arakomete thibitari na arekagirwo mai ndarariaga acoka muci anjiriria kuria ngimo ndararĩa kawaida. So mundu ucio no akore na thina. Riu ucio muka mwambiriria kumwana ta ucio mukamba kurora history. Ni turaga after the test ri hau ni uroraga history yake niguo to no akorwo atararia. Jogu Neema Wangeci uria ndagitari kana kweruruka ni uru ni njerurukaga muno especially utuku after kuria irio. Mundu ukorwo na slow metabolism kana iri itirathi kana ihenya tondu ifati gukorwo irio guikara mathaa 3 nginya 4. So mathaa maya 3 nginya 4 ri akorwo ni kiragia mathaa maria 3 ri agikora kiria thaa 3 agikoma 3:30 ri irio ria ti digested. Yes. Itisetetwo thiini wa nda. Yes. Koguo no nginya eruruka kana ni ru kana ni kabati kweruruka that's healthy. Yes. No ri mundu mugima akieruruka ri ni kuga ati irio ri tina seto. Koguo waririo ni ufati kuhe irio ndagika 30 seto. Na nikio ithaa ria ranji tuheanaga ithaa rimwe before. Yeah. Urie no seto. Nigetha ucoke wega. Sapa wagirire kuria 1 hour before.
1 hour before. Nigetha isettle Utanabia gukoma. Yeah. Juzi after kujifungua itago Tab Kim. Juzi after kujifungua nilipata na nyamba sana hata bila kujua, haswa kwa njia ya uzazi. What is the problem? What happened really? Dikoda gutariria muno horo wa njira ya kuheo ciana. No hendiria mundu ya kuheo mwana ri. It is not breaking ni pungukaga ciothe. Koguo taruge mwiritu angianjia guthuria uguo kiiguaga. Nducio ndai na hadafu. Tondu ena break ciothe. No mutumia ri tondu break ni cia pungugire kidogo. And also the space that was left. Yeah, ne vacuum. Ne vacuum. Koguo mundu cio no athurie. No cio yo ti thina. Niguo. Yeah. Neguthira with time. With the time neguthira. Eke exercise nigetha gucokia muscles cia nda. Yeah. Ge space kiria kirari kia mwana. Kena. Wangeci tajuririe ndagitari ndina kana ga 2 weeks na ni karomirwo ni kioro for 2 days now. Okay. No akorwo hihi ni aramuhete dawa kana akorwo ati ni aranyua dawa we mwene. True, iria-ini kagera iria-ini. Ya ikagera iria-ini rekomi yake, koguo abatie kurora kiria arahuthira muno. Na iria ciothe arahuthira agerie kuhuthira irio cingirehe iria, no ndakahuthira irio stiro na cio cigitumomerwo ni kioro. Yeah. When I eat vegetables, I do bogwa very much. Boo. I don't put it. Boo is not a problem. It is shida si mboga, shida ni tumbo yako. Ni tumbo, yeah. Iko na shida, kwa hivyo angaliwe. Haya, namba daktari, we Francis Jogu daktari ni gukuhe namba yake. Kuri mundu rori atiriri Wangeci urie daktari kana wauga kweruruka, uliza remedy ya kuwa na gas mingi kwa tumbo na pia kuguruma tumbo despite ya kukunywa maji mob, na una shida ingine ni kuguruma tu tumbo. Ndoe kuri daigitari na hadafu. Uthiaga ukaria nduri na thina ungi apart from kururuma. What is the problem? Na ruruma ndari. Ndunywa mai ma kuigana. Are you serious? Yes. Koguo mwiri ni urabatara mai no ndu na mai ma kuigana. Moisi andu maguru maganda ni tondu wa kindu. Oya arakiuka ndi anyuaga mai. No tuga 8 glass ni cia mundu we weight ira normal standard. Akorwo weight yaku ni makiria standard, ubatie kuongera more glasses. Yeah. Sasha Spencer Kihara, H. pylori ne honagwo ndagitari. Yes. That is H. pylori ni undu ifati gukorwo kinywa dawa 2 weeks no korwo ukirikania na H. pylori. H. pylori ti ta murimo ta shukari, ta arthritis. H. pylori ni kamurimo kanini. H. pylori kwina kindu kiretwo ta blood bacteria, hena kindu kiretwo ta typhoid amwemba. Tu ni tumirimo twa guthondekwo from 7 days to ciathie muno 21 days. Yeah. For those now aria me processing ya kuhona na aria matari na matakiri. What magire guikaratia ni irio iriko mariaga, ni irio iriko matariaga diet. Okay, mundu wothe abatie kuria irio itari nyingi. Ta gramu 200. Hey, oya nawe ongerera. So, kiregera tumajuge gramu 200 ri. Mugate ukona gramu cigana? Diwe 400 grams. Koguo ture nuthu. Ria nuthu mugate equal to that nuthu mugate. Irio riu cigana uguo. Ndukari irio nyingi tondu ciothe ikorwo ci escort. Koguo iriria ibatarikana muriria agathie gacokera gacohi. Nitwira mundu ndakanywe njohi hindi yo ratritwo. Riu koraga murwaru ni anjiriria nganyota ni wamenyota. Ndugakora anakwiraga atiriri irari ya mwana. So ikoragwo ya mwana every weekend. So akona mundu agiaga mwana o weekend. O weekend ya mwana ndigiragiria kate. So iyo ni challenge imwe kate. Right, kunywa. Arafu ndu andu makanjiria treatment. Aigwa ni igwa wega ri. Symptom iria ni ciathira ri. Akanjiria gukinywa ringi kana akatiga treatment gate. Aikara mwaka umwe ri. Agacoka igwa ndaigwa kauru gutaracoka agoka. Akarega kwaga kunina dawa. Ndananina dawa na kunyua. Yes. Ndananina dawa. Number 2 ni atiriria dawa tondu he handu eguthiaga na ndekwenda kuonekana akuite dawa. Right. So icio nicio challenge iria tukorana nacio. Wakora murwaru ni anjiriria wega
neigua wega tondu within 3 days mundu ucio nekuigua ta hona gacoka gatigana na ndawa. Koguo kit no nginya mundu arikiriria. No nginya mundu arikie kits ucio nundu wa mbere arikia kits akinywa no nginya akorwo akinywa ndawa yo kati ya go treat mucus ira nigetha ikorwo igicoka. Yeah. Ni maundu mariku kwenda gukorwo kira ndagita mwiroreri parting shot tukiinikiri twi hakuhi kurikiriria. No njire mundu wothe urathikiriria angikorwo hihi ni uranywa ndawa kana we under medication rikia ndawa icio uranywa ndugatigire ndawa gatagati na gikorwo koretwo githinio ni thina wa nda ndukathinike ringi. Andu acio ndirauga makoretwo makiruta gas normal well and good, acio makoretwo makiruta gas na njira iria itari njega ni no njire andu moke tumathime tumahe ndawa ona maumirira ma igoti makiuma muthenya wa rucio aria ningi no hata ukorwo hihi no hata ukorwo hihi no igwata matarako favor ningi uria mundu akaigwa hihi matira mu favor ni ahiuka ni wega oke niguo na igane na ke niguo na matokeo macio koguo ni ndoria mundu wothe njohi itigana nayo painkillers kwaje mundu tutawa tutu andu maguraga akora mundu arakurutira igoti-ini ugecitie ni mbia kwira tutu ni tuonyuaga so koguo ingira andu mundu wothe wikaraga na ndawa oke atreatwo tondu ungenyua acid kwa kahinda kanene ni icokaga immunity thi koguo handu hoguo ri ukato treat no korwo gikatia ukorwo kihona niguo. Yes. Haya ndagitari twi haha ni kurikiriria turarikiriria hihi mundu ungienda gukorwo akionana nawe mundu ungienda umurigite mundu wi kuraihu clinic ciaku by the way ikoragwo kunako. Okay, mundu ungienda kunyona no athie Facebook Dr. Danny Githinji kana no ahurire thimu 07200 500 77 07200 500 77 ni kahawa sukari 4K Plaza. Mundu wothe ungienda kunyona ri ndingihota guthie branch icio ingi hota gukorwo ndi kahawa sukari koguo mundu no oke kahawa sukari na no anyone. Yes. Okay. Yeah. Kiugo kia mwisho inyu athikiriria mwina gathina ka mwiri ndamwihoya kuma rucio anjiriria igoka na mutikariganirwo munywe mai ma kuigana ngirathi ri nyanya na undu wa mwisho mundu wothe uthuragia Joseph esawa no mundu wothe uthuragia bugwa no ndimuhe andu acio mugerie gukorwo mukinyana othe barakwirora reke kugeithirie ri kana tatungwire andu abugwa. Okay, woigua andu abugwa ha ni uriku Selmi Kariuki ni arerora ni wa bugwa Patkis agikinya shiko arauga ati I feel kijoto kwa tumbo up kwa chest then inakuja kukatia around the lips like mtu ana apply robe. Shida inaweza kuwa ni nini? Kwa raw lip anasikia kijoto kwa tumbo inapanda kwa chest inakuja inatoka kwa mdomo mpaka hapa anasikia ni kama ana apply robe. Ucio ni thina uriku ma gas ni yumaga igacina. Gas ona ni cinaga nginya ukahana tari mundu wa mungari gas icina oria mungari ucinaga noguo gas icinaga koguo kuri andu macinagwo guo taru he mundu ndakorire anyuite ndawa makiria ma 30 years. Oh my god. Agorirwo ni aciari ake akigurira riu ni hindi we ni aragurwo ni ciana ciake. So ni gas yoke kamucina miromo akana tari mundu wa koguo iyo ikoragwo i gas niguo ni tumuthina tungi tukorwo twi tunini ni no njire mundu rathikiriria ni wega oke athondekwo na tumathina tu tuthire ni twakiguana na twathikaniriria ati inyuothe mwi haha mutikoretwo na thina hamuna shida chakula yenyu haina shida hakuna chakula inakuwa na shida ni tumbo kana mumero waku kana kanua gaku kana thiini wa nda yaku na no ithondekwo na wambiririe kuria irio icio ingi tandu uria mariaga uka enjoy utigae kwikagirirwo irio gathi handu ugekirirwo irio kera andu tandu tira mboga ici ndiriaga mboga tandu tira waru na thina ucio ni uguthira thiini wa ritwa ria Jesu no akigwa ndagitari na macokere namba ringi namba yako ya thimu ni 07200 500 77 niguo 07200 500 77
Amos Wajiro, Alibenta Mark, Francis Junior Jogu, Lucy Dathe, Nandoage Aige, Shalmith Kariuki, Petkis, Lucy Dathe, Origi Mwagi Pauline. Thank you for watching. Thegio nĩ gũtũtirithia twĩna ndagĩtarĩ na gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ Jesũ nĩ ekũmũhonia na nĩ mũgũkorwo mũgĩthi kuonana na ndagĩtarĩ na nĩgetha mũkule mulo sana na andũ acio othe mekorwo na gas Ngai witũ aromũhonia nginyagia kiumia gĩũkĩte. God bless you mande tweterere maũndũ mathiĩ na mbere no na kĩrĩa rĩu niĩ ndĩroria nĩ atĩ president ũrĩa ũratangathwo nĩgetha biacara citũ ithiĩ na mbere nake Ngai atũhe kĩndũ gĩtagwo umithio wa biacara mĩgũnda itũ mbura yure maũndũ magĩrĩre na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Nditagwo Wangeci Kariuki kuma county ya Nyandarua ngagaithia baba witũ kuria mwena wa Lanet etagwo mũndũ gwitwo Mr. Mbatia. God bless you until Sunday. Bye bye. Thank you ndagĩtarĩ. Thank you. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.